Jita murata wako. Great friend, a great friend of mine. Muthuri wa magegania muno. Elder witũ wa kanitha wa AIPCA. Oimaga wa Buru. Yo iti. Oyo muthenya ũngĩrĩga kũnjĩra Karangu. Ũgũthiĩ kanitha na ndege. Akĩndwara o kanitha na ndege ũyũ. Agĩcoka akĩngereria gwakwa Gatũndũ anjĩraga wĩrorere ng'ombe ciaku. Na mheshimiwa nĩkwendete mũno. Ndĩrenda rĩu na gĩtĩo kĩnene tondũ ma nĩ ũĩ nĩ tũkwendete. Na nĩ ũyũ nĩ mũini witũ apart from gũkorwo arĩ mũmbunge. Na nĩ atwendete mũno. Mũnjĩtĩkĩrie rĩu Reverend Sergeant. Yes. See you like. I like this. I like this story. Mũnjĩtĩkĩrie rĩu na gĩtĩo. The one and only Member of Parliament of Gatũndũ North. Mheshimiwa Elijah Njoroge Kororia. Thank you. Dona ya hujia habari tu pamoja hiyo ndio kana habari. Jitagwo Elijah Njoroge Kororia kuma Gatũndũ. Na ndinauka gũkũ na ngathĩ ya gĩtĩ o gĩothe ndoka ta mũthikĩrĩria wa nyĩmbo cia Njerũ Thĩga kuma ihinda inene mũno mũno makĩria. Na nĩnyendete rwĩmbo rwake rũrĩa rugaga rĩrĩa wanyanĩrie kũhoya na nĩkĩo ndoka. Aciari anjĩga aniga ndamuona na ndĩmwĩre atĩ nĩtũkũhoera mũthuri ũyũ mũno mũno makĩria na tũmũnyitĩrĩre na tũthiĩ na mbere na kũmũnyitĩrĩra tondũ ũndũ ũrĩa mũkorete ũkoraga mũndũ wo ũmũthĩ nĩwe rũciũ nĩ mũndũ ũngĩ. Hau nĩ hega na ndikwaria mũno nĩ ũndũ wa mathaa no kuga maũndũ merĩ ndacererwo hanini no ndakiuga no nginya gũkinya na Ngai wangu amũrathime. Nĩ ũndũ wa andũ gatitoyaine ngoragwo ndĩ mũhonoku na ndĩ mũrũri wa kanitha. Ĩrĩ tiguo? Ĩĩ na nĩ kanitha wa Hindi. Na ndikoragwo Facebook. Ndikoragwo Facebook nĩ andũ angĩ makoragwo kuo. Rĩu nĩndatũmwo nĩ mũndũ wĩtagwo mũirĩtu wendete nyĩmbo cia Thĩga ũkoragwo Alabama wĩtagwo Fine Kim na wa gwitũ Gatũndũ nĩ andũ mana ciringi 10,000 Karangũ na Gĩcici nĩekwendaga gũka na nĩ nĩngũikĩrĩria na kĩndũ kĩnini na Ngai amũrathime. Asante sana. Jerekeire hau oka. Jerekeire hau. Hakũrutaga 100,000 maya Ngai ndauga nĩ kĩndũ kĩnini. Hatirĩ na thĩna. Ona ici no kĩndũ kĩnini. Kĩndũ kĩnini tu. I can't. Na kuma kũrĩ our friend Mheshimiwa Elijah Njoroge Kororia. Mũndũ wa Ngai nĩ mwega. Actually mũcemanio ũrĩa Kogi ahoire mbeca cia Njerũ. Mũcemanio ũcio warĩ wa Mheshimiwa Kororia. Korwo Mheshimiwa Kororia nĩ augire Kogi o hau ũrĩ ũkĩra ũgeithia andũ ũguo. Mũndũ ũyũ wa Ngai ndangĩonire ndagĩka cia kwĩra president ũhoro wa mbeca icio. Nĩ tondũ wa ũguo wekire Ngai arokũrathima mũno. Tondũ ũrĩa tũnyitagĩrĩra tũtirikwagia no. Ona Mheshimiwa ũrĩa tiguaga tikaire wega. Kamwandĩkĩra tuka message kamwĩra we boss ndora ngona reke gwĩkĩrio kĩndũ kĩnini. Ona ndaheo 100,000 na cege ũnjĩrege atĩ no thamĩme Nairobi. Ĩnge njogera ũguo gwitũ Kagio-inĩ ngeke atĩa. Ũndũ ũngĩ. Ndio ũkiuga ta Ndũngiuma tu ta. Tucoke gũkũ njikiuga ta ũrĩa kaporo wa igati. Kwani kidole kimoja kinaweza uacha. Yara na igere ciuragaga. Silver life. Mheshimiwa Ngai akũrathime. Ciringi 100,000 ũtumuhũrĩre wĩra. Thank you, sir. Anĩkwenda twĩrĩre our member of public arĩa matwĩroragĩra na arĩa matwendete.
gukeka ikiuga gatiagai anani anyu undu umuthi ungienda kumenya mheshimiwa kururia ndari wika haha hana tuguthi kumwataka ndungimenya andu aria security ake kuria meka atia mau tondu ni Ngai umahete hinya ucio na nikio turahoera koge witu ona ake agaikarira giti kiu ni no ngenda muno kuona gakoge witu ati ndaroka tuna Felipe tondu ni ngari akomborithagia ni tumu aroka na ndonge makorora goka igua guoya na koge gaitu akirutira andu ake abuwira reke tukirwo ni no ni kamwende tugugika atia no tuke ndikui say no you ciana cia Ngai ndiĩ kana wĩ hau na no igwete he kĩndũ ũkwendaga kũrutana ndina gwĩta ũtigeke ndirikani arĩa marĩonera ũtireke ngarumwo nĩ gwĩka ndũreke ngarumwo ũtĩkĩte ũndũ thikĩrĩriai niĩ mũrĩ online angĩkorwo no wende kũnyitĩrĩra njerũ mũndũ na njerũ ciugo iria kwaria no kũmwĩra Ngai nĩ mũrathime ona tũkũmwĩrĩte ndũgũtinda ũkĩaria mũno no nginya uge Ngai arathime andũ aya tondũ nĩ makũnyitĩrĩra mũno namba ya thimũ ĩ haha ya 0704 774 774 njokere hĩndĩ ĩngĩ 0704 Isiria nyambura ruga karango rimwe ni uri urimu ni njui nikio ndiraheana namba 0704 Urathi kuheana namba ukaigua mundu akona karango rimwe ni uri urimu ni karia wona 0704 774 774 Okera rĩngĩ namba ya gũsapoti njerũ thega nĩ 0704 774 774 pigia Moses Kuria utampigia sahi 0704 774 774 Peter Jero Thega njokere ndita ya mũico Wait. 0704 774 774 Kama ina iguru na twikiriro rwimbo rwa mwini twitũ twendete witagwo njerũ